Mwana uyu wa thiiku igiri arahonokire ciarera. Kurekwirwo ati nyina mũciari niwe uramwikirie kioro kia irima thibitari-ini ya kimbimbi. Ni arahonokirio na aratengerio thibitari-ini ya kaunti ya Kiruguya ari hatikaini, no marigitari ni mahotete kumutangikira. Tutingiuga ni stable na tutingiuga ni out of danger because the baby is still no kara experience of ucio wa kuremwo ni kuhihia. No turathi na mbere na ukabe mai na no turathi na mbere na ukabe ndawa. We are hoping for the best. Borithi ni marethana na nyina wa mwana ucio na andu angi aria mangikorwo makuruhanitio na giko kiu. Arugamiriri a thibitari ya kimbimbi moigite gutingihoteka ati mwana ucio araciarirwo kioro. Tutire twaigua undu tocio ringi na itu maternity twikoragwo very busy na ni turicivaga referrals nyingi muno kuma the surrounding dispensaries, no tutire twaigua kana tukona ati kana gaikitio kioro thibitari ino itu aca. Arigitani moigite ni undu wa kieha kuona mutumia agite mwana riria kuri na atumia angi matari na uhoti wa kugia ciana. Mundu ohanda etikire netikire mwana ucio tondu kuri ingi me clinics mathiaga gaine clinics na ni ciana makoragwo magietha. Ni undu cio urathimitwo na mwana ucio witikire nigetha umuge umurere na ni egutwika umwe wa guteithia bururi witu. Ciana iria iteagwo ciaciarwo o uguo ni igumagirwo ni mathina ma ugima wa mwiri ingiaga kuhonokio na ihenya na imwe ni ikuaga. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gladys Kego.